Nĩ mwaga ũyũ. Tũtigĩcemania. Akĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa wakamũndina. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes. Fahari Homes twĩna CEO wao, CEO wao thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Benson Munana, nĩwe twĩ nake. Munana nĩ gũikara ĩkũheaga namba ĩyo ya thimũ, nĩ ũkwĩra nginya nĩ anjĩra nĩ ahutĩria kidogo atĩ mena nginya a new project kũrĩa mwena wa Juja, na nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtia. Nĩ agũcoka atwĩre ũhoro wa kũrĩa Joska, nĩ atwĩrire kũu nakuo gũkoretwo nĩkuo kũra nĩkuo andũ othe morĩire. Nĩ ũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũgũnda. No ũngĩenda kũmenya maũndũ maya, niĩ njũrĩria kĩũria, wanjũria kĩũria nĩ ngũkũrĩria na namba yakwa ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 2248. Munana nĩ gũikara ĩkũheaga yake. Kwana atĩa, Benson? Good morning. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ. Ehe. Niĩ ndĩ thayũ. Yes. No ngawe. Niĩ nĩ ndina kaũru. Na gũkĩrora ndĩrakĩrora ũrĩa gũkĩhana. Nĩguo. Ndoka nĩ wagĩthikĩrĩria wakĩigua maũndũ matuĩkĩte fake mũno, na nĩkĩo we ũretĩkĩra kwĩrehe haha. Nĩkĩo nani ndoka haha ũguo. Ndaigua gavana akiuga ona nĩ atigĩra wikendi. Ndagacemania na indo fake. Niĩ nĩ fake. Ndiĩ kana nĩ indo kana nĩ andũ. No, Hau okire nĩ atekwenda egũtwĩra. ndagacemanie nakĩo. Yes, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ thayũ. Fahari mwĩra mwatũkĩria kĩ? Ah, kũrĩa nĩ kwega. Na tũrĩ o harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Ũgĩũka hau nĩ ũgũtũkora. Nĩguo. Na makĩria mũno nĩ twĩna namba ya thimũ ĩrĩa gũikara ngĩririkanagia mwĩroreri nĩgetha no atũhũrĩre, tondũ no tũremwo nĩ kũhinyia mothe haha. Ah, nĩgetha angĩhũra namba ĩyo ya thimũ ya 0704 Kenya andĩke kahora, 0704. Ĩĩ, 000 000 111. 111. 0704 000 000 111. Okay. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkwaranĩria na my colleagues kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa obici nĩ ũndũ wa ciũria iria hihi tũtangĩhota gũtarĩria haha ũguo. Na njokie ngatho cia mwanya kwĩ mwĩroreri bwana Njoroge. Last time twaima haha ũguo nĩ ndakorire andũ aingĩ mũno obici, na ona Saturday kũrĩ investors mokire tũgĩikara nao thĩ. He ka boardroom tũthiaga tũgaikara tũkaranĩria na tũkĩhota gũ create solution. Mokaga kũgũra project ĩngĩ, tũkĩhota kũ identify nĩ project ĩrĩkũ ĩngĩma suit better. You're right. Na magĩkena mũno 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 mũno, makĩnjĩra ndoka haha ngũgeithie. Ndageithĩka. Koguo ndagĩkinyia ngeithi icio, bwana Njoroge. Very good. Ah, ithuĩ conversation twĩkagĩrĩra mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo face to face. Thimũ tũheanaga nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ wĩ haraihu no ende kwamba gũtarĩrio maũndũ marĩa basic kana maũndũ merĩ matatũ megiĩ ciũria iria mwĩrori agĩkorwo nacio. No twĩta Fahari Homes, one of the things ithuĩ tũkorwo twĩkĩrĩire na twendete mũno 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 nĩ rĩrĩa tuona mũigithia nĩ oka gwitũ obici, bwana Njoroge. That is our happiness always, tondũ rĩrĩa twaikara thĩ twaranĩria ũguo, ona mũigithia nĩ aiguaga nĩ ataũkĩrwo. Tondũ igua tondũ ũkoraga mwĩroreri eyũragia ciũria kũraihu na ndarĩ na mũndũ ũramũcokeria. Ta rĩu thaa ici tũkĩrorera he mũndũ ũkũria mĩgũnda ĩyo nĩ genuine, mĩgũnda ĩyo yanyu ĩna title, Mĩgũnda ĩyo nĩ fake. Mĩgũnda ĩyo nĩ fake. Kĩũria kĩrorio. Ĩĩ. No ũngĩũka ũtũrie ciũria icio tũikarĩte thĩ rĩ, nĩ tũkũhota kũgĩa na conversation one on one, twĩna nginya substantiating documents iria tũngĩkũigĩrĩra metha-inĩ na tũkuonie nĩma mũgũnda ũyũ nĩ kinyĩte gĩkĩro gĩa gũkorwo tũkĩwendia. Ona ũngĩona mũndũ wetĩkĩra kumĩra onwo ũthiũ na onwo nginya rĩtwa, ndũngĩhota kwendia kĩndũ fake. Ĩĩ, very true, very true. Aingĩ aya mendagia indo fake rĩ, nĩ kwĩhitha mehithanagia makĩenda monwo. Ona ndũngĩmenya who is behind it. Ĩĩ, no tarĩu Fahari Homes twamenya nĩ kwa Benson Munana na timu yake ya Na Fahari nĩkĩo Homes. njũkĩte haha, na njũkĩte haha kwa ihinda iraihu na nĩtũthiĩte wega. Ah, nawe nĩ ũrona no tũthiĩte o wega, bwana Njoroge. Ah, koguo nĩ tũgũcokia ngatho cia mwana cia mwanya kũrĩ eroreri nĩ ũndũ wa nginya gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno mũno Nĩ mũno. ndĩrona nĩ mũrathiĩ mũkĩdiversifyaga, tondũ Mũno. tene twakũĩ na gĩthioko, twakũmenya na makũyũ na Juja, rĩu ndĩrona nĩ ũthiĩte mwena wa Joska. Ĩĩ biũ. Why so? Ah, customer centricity, listening to our customers, eh? Tondũ mũgũnda to mũgũnda waigua handũ nĩ ũrendio ũgathiĩ ũkagũra. Nĩ wendaga kwamba kũmenya mũigithia nĩkĩ aretha, na aretha mũgũnda hihi wikaire atĩa, ũhana atĩa, ũngĩmũteithia atĩa. Ah, tondũ in our society, ona haha tũikarĩte tũrĩ o handũ he mũgũnda, handũ hena kĩea kĩambirie gũkorwo gĩ kĩa studio gĩũka. So everywhere we need a property, so nĩ twendaga tũkarora hihi mũigithia rĩ nĩkĩ gĩkĩ arakorwo agĩetha. Tũkarehe a basket of products igasuit mũigithia kũringana na wendi na ũhoti wake. You're right. Tukarora maũndũ macio mothe na nĩho tũcokaga tũkagũra project citũ, tũgacigĩrĩra metha igũrũ nĩgetha mũigithia akarora kũringana na ũhoti wake, akarora rĩngĩ hihi ndĩrenda gwĩka atĩa na mũgũnda ũcio, rĩngĩ he handũ hangĩ arendirie, arenda kũgũra handũ hakuhakuhĩ. Tũgakorwo tũkĩmũhe property solution ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩmeet that need. Na bado agaikia kanyamũ mũhuko. Na bado agaikia kanyamũ. Tarĩu njiguaga tarĩu mũndũ wagũrĩte gĩthioko ende gũka matu rĩ, no endie gĩthioko agũre matu na aikie kanyamũ mũhuko. Kana rĩngĩ agũre Juja. Rĩngĩ no ende rĩngĩ agũrĩte tene hĩndĩ ĩyo kwĩna raithi, na rĩngĩ nĩarenda rĩngĩ gũka kũgũra kũndũ ta Kangundo Road. Tũkamũhe that property solution. Na rĩngĩ kwenda gwĩka kaũndũ ageka kaũndũ. Rĩngĩ agũrĩte broti ta igĩrĩ, arenda gũka rĩngĩ kũndũ ta Kangundo Road, agũre rĩngĩ broti ta ĩmwe, atigwo agĩka kaũndũ rĩngĩ akĩboost wĩra wake. Haya, gũkũ Joska nĩ kĩngĩ kana mũgũnda ũyũ? Wa mbere gũkũ nĩ kũndũ kwa gwaka. Na nĩ ha? Nĩ Joska ha? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Koma. Koma. Ĩĩ. Wĩ Koma. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagũtarĩirie. Koma is about I think 50 or about 50 or 40 something. Ũngĩrora Google-inĩ nĩ ũkuona. Nĩ is about 50 or 40 something kilometers kuma Koma gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi. No aningithanĩirio ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta kuma Nairobi gũthiĩ harĩa Delview. Harĩa Delview. Good. Exactly. Koguo nĩ kũndũ mũndũ ũraima gũkuhĩ mũno. harĩa Thika Delview na mũndũ ũraima Koma marathiĩ the same distance. Na gũkũ nĩ kũndũ very affordable. Na one of the thing ĩrangenia na kũndũ gũkũ, bwana Njoroge, nĩ rĩrĩ. Twathiĩ na investors nginya how they are appreciating and they are happy about the project. Nĩ irakwĩra this place is a gem. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo gũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ area ingiuga ndĩrakoretwo andũ makĩmĩiyũkia mũno kana makĩmĩnote. O ta ũrĩa Kithioko andũ matiamĩnotĩte. So this is an area wakorwo ũkĩigithia nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku, tondũ is about 45 minutes drive. Gũgĩkorwo gũtarĩ na jam rĩ, nĩ handũ ha ndagĩka 40 kĩndũ kuma Koma gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gũtangĩkorwo na congestion. No sometimes nĩ ũkoraga these traffic jams nĩ itũmaga ũka waste a lot of time. Na nĩ mũgũnda tũirigĩte wega, tũgatema barabara, nĩ kũndũ ona kũngiura mbura kure atĩa gũtingĩ flood. That one I'm sure of. Ku access kũndũ ta kũu kwĩna bara cia ku access na ti ĩmwe, tondũ njiguaga mũndũ nĩathiaga rĩngĩ agakora ĩno nĩ yuma hinge. Kwĩna njĩra nyingĩ cia gũthiĩ Kwĩna kũu. barabara nyingĩ. Na makĩria tũgacoka na ithuĩ twathiĩ twakora bara ndĩrĩ handũ hega, handũ hatarĩ hega rĩ, tũka grade na tũgaita material. Nĩ kũndũ kwĩna thitima, nĩ kũndũ kwĩna maĩ, na nĩ kũndũ kwĩna neighbors. Mathukuru, ngwĩciria, kuma mũgũnda ũyũ witũ rĩ, thukuru ĩ about 100 or 200 meters from the project. Na nĩ blocks 50 by 100, iria tũrendia thogora wa 330,000. Atĩ, 50 by 100? 50 by 100. Iria tũrendia thogora wa 330,000. 330. Ĩĩ. Na hihi he maũndũ ũkoraga mũigithia tigagĩra igua twagweta broti ya 50 by 100, tũrendi na ngiri magana matatũ ma thate. Akaiga reke nyambe njokanĩrie tũbia ngorwo na mbia. Mbia icio ndingĩona ciĩ hamwe. Ĩĩ, ndingĩona ciĩ hamwe. Ngaiga reke thiĩ ngorie rĩngĩ mũthuri kana ngorie mũtumia. Kana ũkaigua rĩngĩ hihi investor arauga, this is not the best time, nĩakagũra, nĩekũgũra. I'll buy later. Aikara agĩcenjagia. But let me tell you, bwana Njoroge, ithuĩ twĩ ta Fahari Homes, we even have kĩndũ twĩtaga flexibility ya mĩrĩhĩre. Atĩ to nginya ũkorwo na mbia icio ciothe. You can come and do some deposit out of these mbeca cia broti, 330,000. Balance rĩ, tũrĩhage oro kahora, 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 kahora. Ta rĩu investor acio marandũmire ngeithi rĩ, mokire makĩnjĩra ĩhĩ, tũkwendaga kũgũra broti, mendaga gũthiĩ kũgũra Kithioko. Makĩnjĩra ĩhĩ, ona tũkũgũra broti gũkũ mwena wa Kangundo Road, tũkũgũra broti ĩmwe. No meka mathabu makĩnjĩra atĩrĩrĩ, broti ĩno ĩmwe tũkũrĩhaga cash rĩ, ko tangĩtwĩtĩkĩrie, tondũ he mbia citũ cirauma ĩ. Mbeca ici cia cash distribute he broti igĩrĩ. And we strike something that they were comfortable with. Na maki appreciate. And that is why I'm telling every investor atwĩrore mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgetige, ndũkorĩrie ciũria haraihu. Kuhĩrĩria. Tũrie ciũria, nĩ twaranĩrie, tũgũthondekere a payment solution njega, ĩngĩkorwo ĩgĩfavor mũhuko waku, na mĩonere yaku ya mbia. Koguo mũndũ ndagetigĩrĩre nja. Ndagetigĩre, ndagatigwo nja, na ndakarĩrie haraihu. Niĩ nyendaga kwĩra mwĩroreri ndakarĩrie haraihu. Kwĩ mũndũ ũrĩa, hey, ĩingĩkonwo, ĩingĩtunywo. Niĩ njũkĩte haha bwana Njoroge, kwacua mwĩroreri atĩ mbia ciake ciĩ safe. Ndirikania namba ĩno yaku ya thimũ, ũcoke ũndirikanie obici cianyu ciĩ ha, na mũndũ angĩũka kwanyu obici thaa cigana? Haya, obici twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na twĩna namba itũ ya thimũ ũngĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ, nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111. Na gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ, bwana Njoroge, ndirarĩhia ona kĩ, nĩ free of charge. Na nĩ anytime? Na nĩ anytime, ona thaa ici tũraria nawe haha ũguo. Mũndũ rĩngĩ ũkwenda kũracia no athiĩ one mĩgũnda, acoke athiĩ mĩhang'o yake, watũhũrĩra namba itũ ya thimũ ya 0704 000 111, nĩ tũgũkũguthũkia harĩa mũgũnda, wone buroti, ona rĩngĩ tũgũtige hau ũguo bypass, woe route ya gũka Nairobi, ũke ũkĩonaga ũrĩa mata ciaku ciĩkaga atĩa. Cithiaga. Ciũkaga ciũkĩte nginya Nairobi CBD. Very good. Yes. Haya, nĩ tũngiuma kũu Joska rĩ, kwenda tũthiĩ kũ? Tondũ ndona mwĩna, ndona rĩu yaku ĩkuĩte tarĩ, ĩtuĩkĩte tarĩ supermarket ya mĩgũnda. Nĩguo. Gũkũringana na kĩrĩa ndĩrenda. Gũkũringana kĩrĩa ũrenda na mũhuko waku. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩthioko. Na Kĩthioko ndigĩtie broti nini, bwana Njoroge. No gũkũ gũkũ nĩ gwa gwĩtĩkĩririo na kũrĩ o ũguo. Nĩ kũndũ kwega. Iko korwo gũtiarĩ kĩrĩa rĩ, Mĩaka ĩyo yothe. mangĩathire mone niona ona ngoraga ona tũcemanagia na investor, kaigua nĩ mathire makĩgũra, ona ti ithuĩ tũmendeirie, no kaigua nĩ athire akĩgũra Kĩthioko, kũmaanisha mũndũ ũcio nĩekerirwo nĩ kũndũ kũrĩkũ, nĩ kũndũ kũu, na nĩ kũndũ affordable, nĩ kũndũ kũrabeba mũhuko waku, bwana Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩna broti ndigĩtie nini mũno iria tũraheana na thogora wa 139,000. 139? 139,000. Broti ici nĩ cia ũigana ũigana Nĩ atĩa? cia 50 by 100 na nĩ tĩri mũtune. Nĩ tĩri mũtune. Na Kĩthioko is about 45 minutes drive kana 50 minutes drive kuma Thika town. Kenya benyo mbica nĩgetha ndĩkũmenye, tondũ wanjĩra nĩ mũndũ nĩ ta ndagĩka cigana kuma Thika? Kĩndũ ndagĩka 50. 1 hour, let's say about approximately 1 hour. 50 minutes drive. Ona tũgĩthiĩ actually ka congestion ga kuma harĩa Jomoko tũngĩgathiĩ nginya harĩa handũ hegwĩtwo Gatuanyaga, hau nĩho kidogo tũkona congestion. Kuma hau tũthiaga na ndagĩka nini mũno, so nĩ handũ gũthiĩ nĩ na ihenya, bwana Koguo nĩ kũndũ accessible na Njoroge, kũrĩ ũguo. Ĩĩ. Na mũgũnda ũyũ nĩ tĩri mũtune na barabara nĩ barabara njega piũ piũ. Ũngĩrora nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũno mũno, nĩ kũndũ gũthondeke wega, na mũgũnda ũyũ tũrĩ na thogora wa 139,000, 139,000, na mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ngĩtwara investors. Na ũngĩrora mũgũnda ũcio wĩkĩrĩtwo beacon wega, tũkawiriga na tũkahaka marangi maitũ marĩa nĩ blue na green wega biũ, gũtigĩra atĩ ona ũngĩkenda gũcoka hau mũgũnda-inĩ rĩ, ndũgakorwo na kĩũria. Koguo nĩ mũgũnda twĩkĩte value additions gũtigĩrĩra atĩ we wagũra mũgũnda ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩenjoy value for your money. Ũtanandwara project ĩngĩ rĩ, gũkũ ndũgũithiĩ mũndũ twagũre tũigana ona anyitithanie, tondũ 139 ti bei Niĩ njũru. ona nyendaga kũ encourage mũigithia, ngamwĩra atĩrĩ, wona igua mũgũnda ũrendio 100,000 rĩa kĩndũ, gũra ta twĩrĩ ũnyitithanie, ona korwo uma na cia kũgũra broti ĩmwe cash. Mbeca icio ona kabi ũrĩhe broti ĩmwe cash, ũmere ĩno ĩngĩ makũigĩre ũkarĩha goro kahora kahora. Koguo ũngĩũka gũkũ gwitũ, okorwo no kũgũra broti ĩmwe cash, ithuĩ no tũkũnengere broti ĩmwe cash, ĩno ĩngĩ tũgwĩtĩkĩria ũkarĩha o kahora o kahora, tũ tailor made payment plan kũringana na muonere waku wa mbia. Tũtiendaga kuga atĩ no nginya ũrĩhe na njĩra fulani. Twendaga tũgaikara thĩ tũkeũria wonaga mbia. He mũndũ wonaga mbia ciake daily, he mũndũ wonaga weekly, he mũndũ wonaga after every 2 weeks, he mũndũ wonaga monthly. Tũthondeke ga payment solution kega. Ta mbeũ njĩkĩre mũndũ wĩna guoya, ta njokere kĩndũ kĩa mũndũ wĩna guoya wa rĩrĩ. What if I'm conned? Ingĩkonwo? That's a very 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 good question, eh? Tondũ as a matter of fact, andũ manatunywo. You're right. Ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ũguo, he mũndũ ũratwĩrorera atunyĩrwo mbia. Na ingĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona gũra mũgũnda rĩ, gũra kũrĩ andũ moĩkaine, Credible. Gũra kũrĩ andũ credible. Gũra kwĩ andũ mena good reputation, andũ ũĩ harĩa ũngĩmaruta. Na makĩria, mũgũnda ti kĩndũ kĩrĩa atĩ ũkaga ũkagũra hivi hivi. Mũgũnda nĩ ũrĩ documentations kana mũgũnda nĩ ũrĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩ indo iria ibatiĩ gũkorwo ciĩ in place. Ĩ to gũka ũneanĩte mbia ciaku. It's good to safeguard, na nĩkĩo iguaga nginya nĩ tũ an advocate gũ safeguard mbeca ciaku. Njĩre mwĩrori atĩrĩrĩ, wanagũra mũgũnda rĩ, tigĩrĩra na waheo title deed, ũthiĩ wĩke search, ũ verify atĩ ũcio nĩwe wene mũgũnda. Very good. Ta gwitũ ithuĩ tũtikũheaga story cia gũgũthiũrũrũkia atĩ gũkwĩra ĩ ciathire Ng'ano ciaikũrũkire. Ciĩtagwo ng'ano cia marimũ. Ĩĩ, atĩ ng'ano cia marimũ. Tondũ one of the control twaputire in place ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia mũigithia nĩ safeguarded, number one nĩ atĩ mũgũnda wothe tũrarehe haha ũguo, we are the legal owners of that property. Atĩ ona ũngiuma Haha ũthiĩ kwĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũcio, mekora ithuĩ twendeirie Fahari Homes mũgũnda ũcio na ngoro ĩmwe, na that is the due diligence number one, ona ũtanamba gũthiĩ kũrora maratathi gwa thirikari. Koguo andũ makonagwo nĩ tondũ wa kũgũra mũgũnda na mũgũnda mũrĩa ũramwenderia ndarĩkanĩtie na mwene kana ona matirĩ maiguana. Ona matirĩ maiguana. Ona rĩngĩ ũrakora mũgũnda ũcio, rĩngĩ ũkoraga site visit mũteng'eragio tarĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na andũ. Ũratwaragwo ihenya ihenya. Ĩni. Rĩkangia na mũtirenda mũhũre mbica. He mũiguithia wanjĩraga atĩ mathire site, atĩ magĩkinya handũ, ndikũgweta nĩ taũni ĩrĩkũ ya kũjivinjari, makĩamba makĩtwarwo kũndũ gwa kũjivinjari, magĩthiũrũrũka, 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 mathiaga site hwaĩ-inĩ nginya ngari ciakagia matawa nĩgetha mone beacon. Akarigwo atĩrĩrĩ, tũtigũkaga kwamba kwĩjivinjari, tũngĩambire tuone mũgũnda wa kwĩjivinjari tũthiĩ banda. Koguo ĩyo nĩ red flag kwanja. Ĩgakorwo ĩ red flag. So the moment wathiĩ kuona mũgũnda rĩ, niĩ njugaga ũngĩthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, ona arĩa mendetie rĩ, ma verify atĩ nĩma nĩtwendeirie Fahari Homes rĩ, na magatwenderia without anything pending kana gũtarĩ kĩndũ tũrorania rĩ, that is due diligence number one. Haya. So ĩyo nĩ control na ĩrĩa twĩkĩrĩte. Ĩyo ĩngĩ tũgacoka tũgatigĩrĩra atĩ twĩna systems atĩ cia gũtigĩrĩra twakwenderia kĩea gĩaku, gũtirĩ hĩndĩ gĩa gĩaku gĩgacenjanio na mũndũ ũngĩ, atĩ broti ĩyo ĩkũrutwo system-inĩ nĩ ya disappear. Wanjia kũmĩrĩhĩra nĩ yeherio. Ĩĩ, wambia kũmĩrĩhĩra nĩ yeherio. Na tũgakũhe sales person witũ ũrĩa mũrĩkoragwo mwĩ communication nake, agĩkũ updateaga kana ũkĩmũ updateaga kũringana na tũrathiĩ na mbere. Broti ici cia Kĩthioko tũracina thogora wa 139,000, na ngakorwo ngĩtwara aigithia mũthenya wa rũciũ na ndiramarĩhio na ndururu, bwana. Namba yaku ya thimũ, nĩgetha ingĩenda gũthiĩ Gĩthioko menye ngathiĩ atĩa? Ĩĩ, namba itũ ya thimũ kũ mũndũ wothe ũkenda gũthiĩ Kĩthioko mũthenya wa rũciũ kana ona next week nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Ĩĩ. Haya, rĩu twaima twambire Joska. Nĩguo. Nĩ twathiĩ Gĩthioko na nĩ ũkũheneirie kidogo atĩ wĩna a new project kũrĩa Juja. Yes, ona kenjuga ona nĩ new project Juja na Makuyu. Kenyambie na Juja. Juja twĩna mũgũnda mwerũ na thaa ici tũraria na nĩ ũkuona hau video-inĩ nĩguo tũrairiga. Juja ndĩronire nĩ 25 kilometers from Nairobi. Yes. Hau nĩ ritho na Iniũrũ. Na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega mũno mũno mũno, handũ hakĩtwo handũ strategic, na bei yaguo nĩ very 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 friendly kwĩ mũigithia. Wĩ Juja harĩa wahĩtũka Athi shopping center, na nĩ tĩri mũtune, nĩ handũ maramu-inĩ, handũ hakĩtwo mũno. Hena neighbors makĩte mĩciĩ mĩega kĩbari, na ũngĩrora harĩa screen-inĩ nĩ wona ũrĩa tũirigĩte mũgũnda ũcio. Kweli, kweli. Tũirigĩte tũgekĩra ikĩngĩ cia concrete, tũkahaka rangi wa blue na green, ona kwĩna thitima, maĩ mekuo. Na right now as we speak, arĩa tũgũtwara mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ nĩ megũkora andũ me hau magĩaka kĩhingo kĩega mũno, nĩ hĩndĩ maraka rũthingo rwa kũingĩra kũu mũgũnda. Na tũtigĩrĩre mũgũnda ũcio rĩ, ona ũngĩgacoka hau nĩ ũgakora harĩa twĩkĩrĩte kĩhingo kĩega, atĩ kĩa gĩaku gĩ safe. Na twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa nginya rĩrĩ, bwana Njoroge, gũtigĩrĩra atĩ mũigithia rĩ, ena nginya assurance atĩ nginya mũgũnda ũcio tũrendia nĩ witũ. Nĩ tondũ gũthiĩ gũthecerera ngĩti kwene nĩ ũkuona thĩna. Na to kĩhingo, tũraka nginya na rũthingo. Ĩĩ, tũrakĩoya na ihiga. Gũtigĩrĩra atĩ nĩ twekĩra landmark hau, mũgũnda ũcio nĩ wa Fahari Homes. Tũrawendia na Ũrendia atĩa? thogora wa 585,000. 585. 585,000. Na to nginya ũkorwo na mbia ci ciothe gũkũ mwena wa Juja. No ũkĩo tũhe ka deposit kanini, balance ũrĩhage o kahora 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 o ta ũrĩa ngũrio ndagũtarĩria. Ndera mwĩroreri ndagakorwo na guoya atĩ hihi atĩ arabatara rĩrĩa akona mamirioni ma mbeca nĩguo akambia kũigithia na broti. Ko wambire Aca. wanyonia atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ waku, koguo ndĩngĩtunywo. Wacoka wanyonia mũgũnda ũyũ no ndĩwĩgĩre na njĩra ya kũrĩha na kahora kahora, to nginya ngona mbeca To nginya ciothe. ũkorwo na mbeca ciothe. No ũkĩo tũhe deposit, icio ingĩ rĩ, tũrĩhanage o kahora kahora. Ũtwĩre atĩrĩ, niĩ nyonaga mbeca ũũ. Tũikare thĩ tũranie, hihi ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha atĩa nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gũgũteithia. Ũngĩenda gũthiĩ gũkũ mwena wa Juja Farm, tũtwaraga mũndũ o mũthenya na mahinda marĩa mothe ũngĩenda tũgũtware, every single day. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. Mĩcokere rĩngĩ. 0704 000 111, kana ndĩmiuge na Gĩkũyũ nĩyo 0 7 0 4 0 0 0 1 1 1. 0704 000 111. One. Ĩĩ, nĩ Haya. hũthũ mũno. Tuthiĩte Joska. Ĩĩ. Watwĩra kũu ũrendia 330. Kũrĩa Kangundo Road, Nĩkuo nokuo Joska. Ĩĩ. 330,000. Wacoka watũtwara Gĩthioko, watwĩra kũu nĩ 139. Kũu nĩ 139,000. Watũtwara, nĩ ndandĩka. Twathiĩ Juja. Wanjĩra kũu nĩ 585. Ĩĩ, na tũrĩ ona ũngĩ hau ũguo ngenda tũgũtware wa 1.35 million. O kũu Joska, o wĩ kũu mita Juja. 100 kuma rami-inĩ. O kũu Juja. Ĩĩ, Juja. Ĩĩ. Ĩĩ, tũrĩ ona product nyingĩ, ona harĩ project ĩngĩ ĩroka Juja. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu Fahari nĩ supermarket ya nĩ mĩgũnda. Supermarket we kũringana na harĩa ũkũigua haragũbeba. He mũndũ ũrenda gũikara harĩa rami-inĩ, mita 100, tũrakwendia na thogora wa 1.35 million. Rĩu tũraingĩra kũndũ gwĩtagwo Fahari Gardens Makuyu. Makuyu, ĩĩ. Ĩĩ. Makuyu nĩ ndahona naho, no handũ hakuhĩ mũno. Twĩna mũgũnda ũtarĩ haraihu na highway, Keno Marua Road, by the way. Ĩĩ, mũgũnda mũthaka mũno. Keno Marua Road. Ĩĩ. Naguo onaguo tũirigĩte na tũgekĩra kĩhingo kĩega mũno, tũgacoka ona tũgatema barabara atĩ wĩ mũgũnda-inĩ waku. Ĩyo nĩ Keno Keno Marua. Marua Highway. Ũraingĩrĩra hau, ũgoka shopping center-inĩ ĩno. Kuma shopping center-inĩ ĩno rĩ, nĩho ũrathiĩ mũgũnda witũ, ũrĩa tũrarĩ na thogora wa 445,000, na nĩwona ũrĩa ũikarĩte wega, mũgũnda very flat. Yeah, very well. Tũgacoka tũgatema bara, nĩwona bara? Ah, nĩcio icio barabara itemetwo wega. Nĩ red soil. Ĩĩ, nĩ ndona red soil. Ĩĩ, na nĩ handũ hathaka mũno, tondũ wĩ mũgũnda thĩinĩ nĩ ũrona rami harĩa ĩrĩ, nĩ ũrona ngari ikĩgera rami-inĩ. Oh, Ĩĩ. Okay. Ti atĩ nĩ mũgũnda wĩ haraihu na rami. Wĩ handũ very strategic. Na tũrawendia na thogora wa 445,000. 445. Ndarora thogora nĩ ngona atĩrĩrĩ, gũtirĩ thogora, gũtirĩ mũndũ mũikĩtie nja. Aca. Angĩkorwo mwĩna thogora wa less than 150, mwĩna thogora wa 300, mwĩna thogora wa 400, Mwĩna mwĩna thogora wa thogora wa 139. 500, Wa 1.35. 1.35. Ĩĩ. Koguo o mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ mũndũ mũtarorete. tũtigĩte na thutha. Ĩĩ. Kĩrĩa koguo mũndũ aroka na ũhoti wake na wendi. O gũtirĩ mũndũ ũtarĩ by the way, reke ngwĩre, ona nona andũ othe maratũrora, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũgĩa na handũ hake. Yes. Ah, gũkũ tũgakwendia na thogora wa 445,000. 445, ĩĩ. Na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kuo, ona kuo tũtwaranaga o mũthenya. Ĩĩ, na njĩre mwĩrori ndakamake atĩ oka gwitũ no akore ngari nĩ thire Juja kana nĩ thire Kangundo Road gũtwarana site, tũmwĩre atĩ gũtirĩ ngari, eterere. Aca. Ithuĩ tũtigagĩrĩra woka kana wahũra thimũ ĩyo itũ ya 0704 000 111, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũteng'eria mũgũnda. We have proper logistic department ya gũtigĩrĩra atĩ wahũra thimũ nĩ ũrakorwo ũkĩguthũkio mũgũnda. Kwĩ andũ makoragwo na guoya wa rĩrĩ, mũnana nĩ ngagũra rũciũ, nĩ ngoka rũciũ, nĩ ngoka next year. Gũikara magĩpostpone. One metagwo mbarĩ ya ngeka. Makorwo matarĩ meka. Ona matirĩ meka. Na ona mũthĩ tũraria nawe rĩ, ndĩ sure he mũndũ ũratwĩrorera na ndinagĩtemana. Nĩ njũĩ mũndũ ũratemwo. Na nĩ atwĩroreire kwa ihinda iraihu mũno twĩ nawe haha. You're right. O akiuga hĩ na mũnana ũkaga haha ũguo, na nĩ ngathi kwa mũnana, nĩ ngathi kwa mũnana. Ni no njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩaku na namba ndemwa nene. Nene. Nĩguo. Ndenda kwĩgĩra mũgũnda rĩrĩ Makũyũ, Mananja. Kwandĩka kĩoneki gĩaku rĩ, ndũke kũrĩa gwitũ obici ũcere, onokorwo ndũrĩ na mbia, tũthikĩrĩrie hihi kwĩgĩra mũgũnda ũyũ rĩ, ũrabatara deposit ĩhana atĩa, kana we ũngĩona deposit ĩhana atĩa. Onokorwo ndũkũgũra rĩ, ithuĩ watũcerera kũrĩa gwitũ obici twaranĩrie, nĩ wambia thabarĩ yaku kana nĩ wambia kwandĩka kĩoneki gĩaku. Ũmũthĩ ũngĩenda, ũngĩkorwo wĩna interest ya kũgũra ngari, bwana Njoroge rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ona yandi nĩ ũingĩraga maita megũkinya maita 10 na kĩndũ na ndũrĩ na mbia. Ĩni, ona wamĩona bara ũkaiga nĩ ĩyo. Ĩni, ũgathiĩ handi ũkaiga kwanza naweza endesha kidogo, ũgatwarithia na ũgacokia, ũkaigua hĩ nĩ njega, ũkagũra ĩno. Na ngahakiri rĩ, cianjagia kuona kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu no ũngĩ purpose kũgũra mũgũnda, arĩtindaga akĩona fahari, o akira nginya okĩra rũcinĩ ararikana kiugo fahari. Ararikana o fahari. Na nikio ndĩra encourage mwĩroreri ndagaikare agĩpostpone atĩ no ngoka, no ngũka, no ngũka. Nĩ make effort ya gũka gwitũ obici, onokorwo ndũrĩ na mbia cia kũgũra, tũikare thĩ tũcire, njĩra niĩ nyendaga gwĩka no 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 ndikĩrĩ na tũbia. Ona ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, muonere wakwa wa mbia, bwana Njoroge rĩ, ũhana ũũ no no no. Ĩ tũkĩona atĩrĩ, ona no tũkũhe ga solution kĩega, no tũkũhe product rĩngĩ ĩngĩgũ favor, rĩngĩ ũgũkĩte ũkona rĩngĩ ndũngĩ rĩngĩ ndũkinyĩirie gũkorwo ũkĩgĩa broti rĩ, ũkore hĩ kumbe it was that easy. So mwĩroreri, wĩ karibu kũrĩa gwitũ gwa Fahari Homes, harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na ũngĩhĩtia wone nĩ warigwo nĩ direction ya gũka gwitũ obici, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0704 000 111, 0704 000 111. Na wahũra namba ya thimũ nĩ tũgũkũgĩra harĩa ũgũkorwo rĩ, wakorwo wĩ Ruiru, wakorwo wĩ Thika Road, rĩngĩ Kĩhunguro kũ, nĩ tũgũkũgĩra hau ũguo tũgũtware nginya obici. Na oho rĩ, he mũgũnda ingĩhutia juju, hena broti tũtigĩtie nini mũno harĩa mwena wa Kamakis. Mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ arenda broti harĩa Kamakis, ngũrie twĩna product cia mbia ciothe. Ona ho tũthiaga o mũthenya no gũtonyia hau, na tũrendia na thogora very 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 affordable. Tũhũre namba ya 0704 000 111, tũkũguthũkie mũgũnda thĩinĩ. Onaguo nĩ mũgũnda tũirigĩte, tũgatema barabara, tũgatigĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ wa service nĩ na maĩ. Koguo o broti maĩ magereire kĩaya-inĩ. Ũngĩenda gwĩkĩra maĩ, no gũtap na gwĩkĩrĩrwo mita nĩ kanjũ. Ĩĩ. Atiriri munana, nĩ Nĩguo. kaundu na nĩ kaundu ndona Ĩĩ. anga gũtirĩ kĩndũ ndamathia nene ĩgiaga mũndũ ta rent. Nĩguo. Na kũrĩha rent. Very true. Mũndũ ũrarĩha rent rĩ, na ndĩciria kwanjĩrĩria gwaka gwaku na kũgĩa gwaku rĩ, Nĩguo. mũndũ njagia na kwamba kwĩgĩra handũ broti kana kwĩgĩra mũgũnda. Very true. So this, this hĩndĩ ĩno ũranjĩrĩria mũgũnda, gĩũka kũgũra Ĩĩ. mũgũnda rĩ, it's the first step ya kũranĩrwo na rent. Na mĩgũnda ĩno ndona ta rĩu wanjĩra kũrĩa Gĩthioko, wanjĩra Juja. Juja nĩ kũndũ ingĩikara, wanjĩra Makũyũ nĩ kũndũ ingĩikara, Joska nĩ kũndũ ingĩikara, na nĩ wanjĩra nginya Kamakis. No ta ndĩrenda ũnjokie kũu guothe twathiĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi wendaga kũigua maũndũ na summary. Nĩguo. Kwenda twambie kũ? Tũkwambia na mwena wa Joska, no ona itanambia rĩ, hutie kaũndũ wa gweta atĩ ndamathia nene nĩ ũhoro wa kũrĩha rent. Na niĩ njugaga mbere ya wĩkĩrĩte roof wake thingo njega, compound ithaka, wambagia na kĩndũ kĩgwĩtwo kũgũra mũgũnda. Na nikĩo tũrarehe product citũ iria rĩu ngũkorwo ngĩcicokera bwana Njoroge, gũtigĩrĩra mwĩroreri rĩ nĩ akorwo akĩambia thabarĩ yake ya gũkorwo akĩgwatĩra broti. Na nĩkĩ twĩtagwo Fahari Homes, bwana Njoroge? Ndanatarĩria haha ngaiga atĩrĩrĩ, Fahari Homes tondũ ithuĩ twendaga tũgakũhe broti iria ũngĩ convert ituĩke mũciĩ gwaku. Broti iria nĩ gathabarĩ ga kwambia gwaka mũciĩ waku, tondũ Gakũrĩra landlord, gakũrĩra landlord ti mũru, nĩ agũteithagia, no Ĩĩ, no kũngĩnyitana rĩ, onake kĩrĩa mũnyitanĩtwo nake nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩhaga. Ũngĩhĩtia ciage, Ĩĩ, nĩ nĩ ũkũrĩkĩrwo egwĩkĩra kuburi. kuburi. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩna handũ haku, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wĩna handũ haku. You're right. Every man awakaga handũ gũtigĩrĩra nĩ provide shelter gwĩ family yake. Twĩna broti ici ci gũkũ mwena wa Kagudo Road, harĩa handũ hetagwo Koma, na nĩ broti cia 50 by 100 iria tũirigĩte wega mũno. Tũrendi na thogora wa 330,000. Na nĩwaigua, nĩ broti ciĩ within metropolitan. You're right. Tũraciendia na thogora wa 330,000, 330,000, bwana Njoroge, kwaria ma. Ĩyo nĩ bei njega. Within the around the city. Kilomita 50 kuma Nairobi wonete mũgũnda wa less than a million. Handũ nĩ handũ deal. Na thaa icio ũngiuma uge nĩ kũinũka wainũka, kana ũgũkaga rũcinĩ ũcomoke na ũke wĩra waku. Broti ici gũthiĩ gũciona nĩ o mũthenya o mũthenya, na ũngĩkorwo ũtarĩ na 330,000 rĩ, no ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. To nginya ũkorwo nacio ci ciothe. Ũngĩenda gũtwarwo, tũhũre namba ya thimũ nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111, nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarwo buroti-inĩ ici mũthenya ũrĩa ũngĩenda na mathaa marĩa ũngĩenda tũgũtware. Okay, haya. Haya. Kũ nĩ Joska? Kũu nĩ kũrĩa mwena wa Joska. Twĩna broti ingĩ kũrĩa mwena wa Kĩthioko iria ngakorwo ngĩtwara investors. Kĩthioko nĩ very affordable, nĩ kũndũ very fertile, nĩ red soil, nĩ kũndũ gũthaka mũno, maĩ me mũgũnda thĩiniĩ, mũgũnda wĩ hakuhĩ na shopping center. Gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩa mwĩroreri gũtigwo na thutha. Na ona ũngĩrora Kĩthioko nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno mũno mũno, na tũrendia broti ici citigarĩte, nĩ ti nyingĩ, nĩ broti nini itigarĩte. Tũraciendia thogora wa 139,000. Haya. 139,000. Tume Gĩthioko. Ĩĩ, na ũhoro ya gũtarĩria, na mũndũ ũngĩenda rĩngĩ hihi ona kuona broti iria tũraria ũhoro wacio itigarĩte, no aikĩrio mabu na WhatsApp namba ĩno ya 0704 000 111, ĩna kĩndũ gĩtagwo WhatsApp. Haya, Juja. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kũrĩ Juja. na mathaa makwa nĩ mathiru rĩu. Ĩĩ. Kũndũ gwĩtagwo Juja twĩna mũgũnda tũrendi na thogora wa 585,000, na twĩna ũngĩ tũrendi na 1.35 million, na nĩ kũndũ kwega Juja. No tũthiaga site o mũthenya o mũthenya o mũthenya, mahinda marĩa mothe ũngĩenda tũgũtware, tũhũre namba ya thimũ nĩyo 0704 000 111. Twĩna mũgũnda ũngĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Fahari Gardens Makũyũ, naguo tũrendi na thogora wa 445,000, broti ya 50 by 100. Na mĩgũnda ĩno yothe tũirigĩte, tũgatema barabara na tũgekĩra kĩhingo ihingo njega. Ĩĩ. Rĩu ndauhe parting shot, mathaa makwa nĩ mathira. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno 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 kũrĩ eroreri othe a Inooro rũcinĩ nĩ ũrĩa matũnyitagĩrĩra, magatũhe referrals, angĩ magatũhe arata, angĩ nĩ mokaga gũtwĩra nĩ tũrutaga wĩra mwega na magatũrehera maigua mũndũ ũretha nginya mũgũnda makamatũma kũrĩa gwitũ. Na niĩ ndangĩra mwĩroreri, woka tigĩrĩra woka gwa Fahari Homes. Na ũtigĩrĩre atĩ nĩ tuonana nawe kũu, na ũngĩũka ũkore ona rĩngĩ ndĩ field, niĩ ndĩ very flexible. No njũke tũikare thĩ, tũcire na twaranĩrie. Last time ndacokire, ndathiaga handũ igongona, ngĩcoka nĩgetha twaranĩrie na investors, tondũ niĩ njugaga nĩo manyandĩkĩte. Nĩguo nĩguo. So kũrĩa office itũ nĩ twĩna open door policy, no ũke anytime, any day, kana ũtũhũre namba itũ ya thimũ ĩyo ndakorwo ngĩheana, nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111. Na nĩ ũndũ wa nginya andũ arĩa me diaspora, namba ĩyo ya thimũ ĩna nginya WhatsApp. Ũngĩingĩra hau WhatsApp, wandĩke ka message uge ndona Mũnana kũrĩa gwa Fahari Homes, nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Thank you. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ wega ũguo. Nĩ twakena mũno. Asante. Tuma na CEO wa kambuni ĩtagwo Fahari Homes, etagwo Benson Munana, nĩwe tuma nake. Nĩ agĩkũmenyithia kũrĩ guothe ũngĩmakora, ũrĩa wothe ũngĩaranĩria nao. Namba ya thimũ nĩ akũhe, na gũtirĩ kĩndũ ũtanaheo. Rĩu we nĩ woe ikinya ũmacerere kũu kwa obici mwena ũcio wa Kamakis, nĩgetha ũgĩtuĩke wa kwĩgĩra kĩndũ, tondũ wegĩra mũgũnda nĩyo the step ĩrĩa ya mbere ya mũndũ kwenda kũrĩra kũrĩhaga rent. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha thiĩ njenjie cemanie na mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango, shabiki mũnene wa timu ya Arsenal, na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady Mũgũre wa Karũirũ, twarĩrie cigiĩ ũhoro wa mathako, na tũkũrora mathako kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Macambiki othe a mathako gũkũ bũrũri-inĩ, mwĩna kanya kega mũno ga gũkorwo mũgĩcangĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mbĩtĩka iharo-inĩ, no nĩ thutha wa seconds cigana ũna. Tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩharo.